Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri tugucokerie ngatho niwe uthiaga na mbere na kurorera video citu na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe gakohoya subscribe no hinyo notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera nie Geto Timo Castro na muthenya wa muthi tugu murakiona tukire na mutungatiri Bishop Prophet Maina wa OTC twamwita uringi na muthi ena gikino muno ni agutwira kiria kimukenetie no mbere ndaya twambe tumunyite ogeni atugeithie atwire akoretwo hana atia. Karibu sana. Asante sana thengio muno eroreri itu njuga ndamugeithia na ngethi cia endo wa mwathani na ngoro yakwa ni njega na ndie na uru na ngaiga ndimwendete muno ni undu wa mwathani to ngwiraga tiga ni inyui tutingiri haha ni inyu mutumaga twitwa atungatiri na ni inyu mutumaga twirorera guku online koguo ngacokia ngatho na ngaiga ndimwendete muno na ngai aromuturia na muhithe kuri ihukanio ciothe iria ikoraga andu cia mirimu ikuo mathina undu macio mothe ngai aromuhithaga ithagu-ini riake. Amen. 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 Niki gia gukenia muthenya wa muthi ni kuria tuma kuria tuthiete ira no muthi ri ni kundu jatera saina go ora Jefasi ajirire ni mukenu muno muthi Jefasi yakenete ni gathabari kau athire kundu kwega erorera kundu kirorerwa kundu guthaka muno muno atari aranga ringi. Yes, mutungatiri tukire o hau muthenya wa ira ni uturite utwiraga uhoro wa mundu gwitwo Ndindi Nyoro na amenya president akiugire Ndindi Nyoro niwe amumentaga no Ndindi Nyoro muthenya wa ira araugire we ni aumire UDA o tene mwaka wa mbere na arakiuga we ndakiri wa UDA arakiuga Wilbaro iria makiugaga ati ni aumire maguru igikurumana ikiumana na we ni uratwirite Ndindi Nyoro ni amwe andu aria taringi ngai akoragiria uhoro wao undu ucio we urakiwonire ati undu ucio ni mwega nduri na uru undu uria mwega no kuhoya ngai tondu o mundu ni ari mawoni make na mundu ni ari itua riake na nikio ngaruie na itua riake na Ndindi Nyoro agirwo kuona itua riake igathi itua riake president itua riake na nie ri itua riakwa ni kuhunjia no riria ngai akinjariria ri to ni anjagurite na kandu munabii ri ni wira wakwa ni kuratha nie tondu nie ndikiheanaga uhoro wa siasa to ndiciui ona ndiu ingianjia naku no ngagikenera ngai ucio njuge atiri mundu gwitwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro ri onjire ri agerete ri gutire mundu ui kana niwe ngiteithia andu kana ngiteithia acio angi kana tutiure kungithie no angikorwo ni ngai uramugeria njira iyo ri ni are kwagere atekurumwo tondu tutiure ucio ugaikara atia na hindi ciothe mundu wothe wina njatari ni ahuragwo na ngiaria wega ri onekanaga tararia uru koguo mundu gwitwo Ndindi Nyoro ena njata nene muno na nikio arahurwo rigathi ena njata nene muno nikio arameno koguo hindi yothe urathie kugacira ri gutiaga ihukanio no ihukanio na makumbi ri ni ikinyaga handu igathira koguo njuge ma no makumbi tondu na mundu ari ngira muruma ri ona ni mundu withi muno no ni turehoka ngai witu ti maundu mothe ni mekwagira nyundu wa hinya wake ni ndigera kwariria horo ucio muno no njuge ngai ni ekuonekana tondu ngai anaria horo wake ri na gitumi kia ngai arie ri tutiui na tutingi challenge mugambo wa ngai koguo kira twikaga ni gweterera ihinda ria ngai tondu mundu ucio ri ni akendeka muno bururi-ini itoi kana ihinda riri kana rucio kana oke ni akendeka gukira uguo riu endekete na gutiri mundu ui kana rucio magakorwo na rigathi kana magakorwo na Jubilee na gakorwo na kiama giake kana kuria gathie tutiui no ni kuri hindi njata yake gacangarara muno bururi wa Kenya. Turi hau tukire kuria Karau ni hindi riu kunyitite riu ndinga piu tutanathie Karau ri reke twambe tucokie ngatho ni undu wa andu aya matwiroragira na muno njokerie mundu gwitwo Muthoni wa Kirumba ngatho nyingi muno mena mundu gwitwo Maina Kihumo
na andå arä a othe maätä kånyitanä ra na å ndå å cio wa gå teithä rä ria cåcå å cio njuge Muthoni wa Kirumba mwena Maina Ngai aromå rathima na mwä ke maå ndå mega maå ndå marä a mwä kire nä maå ndå mahutia ngoro yakwa mahutia kanitha na njuge må tumia å cio nä må tumia mwega må no nä atumia arä a ona mena thä na no makue na thä na wao makirä te niä nä ndä ramå teithagia no ndå ndä ramå teithagia nä aranjä raga ikara gä komba ngeciria nä atumia arä a tene nä makoragwo na nyå mba kå u ta cåcå akirä na nyå mba kå u gacoka ngona å yå rä agä korwo ikara gä komba rä gä komba nä taåni kå no nginya å nä araikara na araikara wega kumbe arakomaga nja atä niä å ndå ndä ramå tå raga ndä må teithagia niä nä kuona ndä ronaga atä rä ri må tumia å yå å yå ena thä na onaga kå njä ra å ena thä na rä mwe akanjä ra atä we ndamwä ta ndamå ria å ikaraga atä kanja nä ndä kwä ra nä gwetha ihinda njoke twarie yani nä andå arä a makorwo na thä na matirakå gia ona matingä kwä ra nä marathiä kå rarä ra no reke ngwä re må thenya wa Ngai noguo mwega tondå ndiroä na ndirecirä tie atä Maina no ahå thä ke må tumia å cio akorwo agä kinya Muthoni wa Kirumba na wä ra å rä a Muthoni aruta Ngai amå rathime andå arä a othe maheana indo ciao Ngai amarathime må ndå wothe waheana tä ri må ndå wothe werutä ra gwaka njuge Ngai wa muoyo amå rathime må no na amwä ke maå ndå mega ndona må ndå gwä two Jimmy å yå wa Kagoni nä erutä ra kå makä ra Jimmy nä må rata wakwa na he ndä twarä tie nake na kambuni ĩtagwo Promito na nä andå ega na nä makaga wega na he ndä ndamwethaga he handå nderä two njethe må hunjia å ngä wendaga gwaka rä u twarä kanä nake ndamå hå rä ra thimå rä ndiä kana namba yakwa tacibire ndiå nä kä hathire na må ndå å cio nä akaga nyå mba njega twarie ma nä akaga nyå mba njega ona wä rutä ri wa må ndå å cio rä nä mwega koguo rä u ona andå arä a manjä ragia ingä ruta bundi kå mwega wa kå njagä tondå aingä nä magiagwo må no må thuri å cio nä ndä må hä tå kä tie biå ndarä anjakä ra no Promito nä arutaga wä ra mwega na må tikå giana na nä magwakakä ra magwakä ra å kamarä haga wä gwaku wamonia tä ri magagwakä ra nĩguo Promito nä kambuni njega må no nä andå ega biå niä ingiuga Ngai amarathime na meke maå ndå mega na njokerie må ndå gwä two Mwaura ngatho nake nä aruta wä ra mwega kambuni yake ĩtagwo Finsco ya mä gå nda Ngai aromå rathima na mwä ke maå ndå mega na kä rathimo kä a Ngai kä romå kinyä rä ra na må ndå wothe waruta 1,000 2,000 ona ciringi 1 kana ciringi 5 ona ngå igua kwä må ndå raruta kinya kä ng'ori kä u rä nä kä o kä rongererwo gä kagå ra mä cumarä kana thimiti ona niä rä no ndagä å ndå å cio na 50,000 na tondå na nä ndakena må no njuge Ngai amå rathime na wa Kirumba Ngai arogå tå ria na nä kä o njuga rä u ä yo ngä rå gama tå tiå nä å ngä twaragä rä ria kameme tondå menye å ngä tuä ka gavana matikinyagä ra oro å guo seneta ndakinyagä ra oro å guo ona MP tiga MP MCA rä u Muthoni wa Kirumba tå kwendete tondå nä tå hotaga gå gå kinyä ra na wä å tå re kameme na ndå gakå re na ihenya å tå re oro hau å tå nyitagä rä ra tondå Ngai nä akå rathimä te rä horä ra oro hau ihinda rä ngä gakinya na kuu å guo na ä na kuu å guo watå nengere wa Kirumba Junior rä rä u hau no akorwo hega tå gangä gena wa Kirumba Junior no ndagatå tiganä ria å guo koguo njuge Ngai nä angenetie må no na njuge andå acio mekugaga atä nä ndäreta andå a pressing nä getha njarie å horo å cio atä ndikå menyithä tio ngakä å cio wä tagwo rimå tondå niä wä ra å rä a wa Kirumba aruta niä ndirä mwana niä ndä o hake gä ko koguo nokorwo må ndå nä gwetha aretha å ndå å rä a gå turendi naguo nä atige kwaria matå hå hå ndäreta njuge atä å ndå å cio ndiramenyithä tio rä u nä gå kena kana nä å rimå ngå ruta rä u andå acio mena wanote wa gä themba wana wa Museveni mutungatiri ngoria atiriri mutumia uyu ta ringi uikarite nake kahinda kaigana atia mutumia ucio oka ri augire atumane Ngai kigongona-ini kiu na araturite ateguthie kanitha akihoyaga Ngai amuhe kanitha na akiuga atumane Ngai tutiagite guikara nake gindu miaka 3
yake tatu ni tuikarite nake okire haria OTC okire haria OTC mutumia mwega muno na muhoeri muno ni ahoyaga muno ndono Kirumba iro cio aruta ucio mutumia kuhoera wa Kirumba nĩ mũhoi mũno na nĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai biũ atĩ Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩmũrema ũguo njuge Ngai amarathime ona gathemba kĩrathimĩro ho nĩ wĩra ũcio makĩruta. That is very nice. Na ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩno nĩ gũkinyĩra andũ othe arĩa manyita itemi gũkorwo magĩsupport mũtumia ũcio na tondũ nĩ mũtumia mũkũrũ hihi nĩ arĩa akwĩra tarĩngĩ kana ena ciana tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ rĩu rĩ ndikwenda kũheana rũgano rwake mũno nona njĩraga no egũka nĩ egũka kũnjĩra ndikae kwaria ũndũ rĩngĩ ngwete ũrĩa atangĩenda ona mũndũ wanagĩthinĩkanio nĩ bamĩrĩ na rĩu ndikwenda tũtenderie ũhoro ũcio no rĩrĩa rĩũka rĩ tondũ no tũrĩkĩmũrehe haha rĩ no arĩgĩtwĩra na mũtumia ũcio njuge ona ũka haha njĩra ĩyo mũthoni wa Kirumba magera na paybill ĩyo mena mũndũ gwĩtwo Maina noyo mwĩroreri witũ angĩmũtũmĩra ũteithio nayo na githĩ ti wega tũmĩgwete tondũ ĩkĩrĩ haha ni paybill ĩkĩrĩ haha ya mũtumia ũcio nĩwe akorwo akĩreho mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Njorua ya Kothi na paybill nĩ 4940 505 no ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria ndĩraigua arabangĩrwo gwakĩrwo nĩ akĩheirwo kĩa mirioni 4 niĩ ona ndingiuga atĩ tondũ nĩ wa kanitha wakwa niĩ nyingĩrĩre hau aca no nĩ tũkũnyitane mũndũ gwĩtwo Maina na mũthoni wa Kirumba na ndiũĩ gathoni arokĩra gathoni nũ ndiũĩ nĩ ũrahonokire tarĩngĩ nĩ raini ĩraharũrũka mũndũ ũrĩtwo gathoni nĩ ethe mũtungatĩri hena gathoni mwecimu ũrahonokire basi nĩwe ũcio rĩu rĩ ingĩenda niĩ ngorwo ndĩ haha thutha tondũ niĩ wa mbere ndiĩ mũndũ mũkoroku na ndiĩ mũndũ ũngĩre kĩndũ kĩa mũndũ matongoria ũndũ ũcio na ithuĩ twĩ haha thutha rĩ nĩ tũgũteithania ĩni rĩrĩa wĩ mũtungatĩri acirika nĩ makoragwo tarĩngĩ magĩkũrehera mathĩna ũkahoera mũndũ ũcio tarĩngĩ agathiĩ akona ta atarateithĩka agakua ngoro na hena mũtumia ta ũyũ na ndarakwĩra maũndũ maingĩ rĩrĩa ũkuona mũcirika waku nĩ ateithĩka hihi we ta mũtungatĩri thaa ici ũraigua ta mũtungatĩri wake niĩ nĩ gũkena ngenaga rĩrĩa ndona mũndũ ateithĩka tondũ ndĩmeraga niĩ nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ona andũ a kanitha rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩ na mbia na niĩ ndingĩhota gũkũheaga gĩa kũrĩa tondũ nĩ gũkinya handũ ũnoge ta mũndũ kana umene rĩngĩ tondũ wa kwaga na gũtirĩ mũndũ ũtakĩagaga njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ũkorwo twĩre wĩra ũrĩa ũngĩruta niĩ kanitha wa OTC na headquarter ũguo nĩguo ndĩmarutĩte na kwĩna anake aingĩ mũno na airĩtu ona atumia amwe tũigĩire wĩra na mawĩra mao nĩ marũgamĩte ona gũtuĩka angĩ me matharaũ mũno ũkoraga mũndũ athama kanitha kũrĩa arakoragwo agathoma wiki igĩrĩ kaiga mathĩna marĩa namo mũkamũteithia agacoka agatiga kanitha rĩu ũgakora kwĩna andũ aingĩ mũno mahũthĩkaga na njĩra ĩyo ya maheni magoka magaitũhenia no aingĩ nĩ tũmaigĩire mawĩra na nĩ kũrĩ aingĩ nao tũcangagĩra mbia mũndũ akaiga kwenda ngiri 20 no ahote kũruta wĩra na mũndũ ũcio twamũnengere ngiri 20 agathiĩ akarĩa mũndũ ũcio ndũngĩũka kũnjĩra ũhoro wa wĩra rĩngĩ nĩwona tũrenda gũteithia ũcio ũngĩ tondũ we na ihinda rĩaku nĩ rĩahĩtũkire koguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa ta ũguo wagweta tarĩngĩ nĩ ũteithagia kana nĩ ũkoragwo mũndũ agĩciriki gwaku gwa kahinda karaihu no rĩrĩa arathiĩ gũteithĩka agakorwo ndara-recognize mũtungatĩri wake hihi we mũtumia ũcio tarĩngĩ ona mũthoni wa Kirumba matingĩmenyire atĩ mũtumia ũcio athomaga gwaku kaũndũ kau hihi we wĩciririe atĩa rĩrĩa waigua madam ũcio nĩ auga niĩ thomaga kwa Prophet Maina wa OTC acio nĩ atumia arĩa rĩrĩ matangĩngana na atumia arĩa ona kũngĩgĩa mbara ihana atĩa ona kũgĩe Kamau wa Okirandi tiga Kariuki acio nĩ andũ arĩa matangĩnjeherera mũndũ ũrĩa ũkwendaga na ngoro yothe ona mũtumia ũcio nĩ ahoyagĩra mũno ona ũngĩrora video nyingĩ ngĩingĩra kanitha-inĩ anyitaga guoko akarega nakuo ũguo nĩ mũtumia mwega mũno mũno ona gũkenera wa Kirumba nĩ kũndambũra Ngai amarathime ĩni Ngai amũrathime mũno makĩria rĩu tũcoke Karau
Riu tutanakinya karauri ni tuwega nyambe ndirikania andu aya ati mweri 29 wa kanana twina mahoya manene muno kuria Naikuru ma kuhoera bururi na ngeta Gen Z othe atongoria othe wa Kenya othe mugoka muthenya ucio tunyitanire nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega tuhoere bururi mitino ira ironekana o muthenya ya ngari andu kuragana ona kuhoera 2027 ni undu wa uitiki wa thakame uria ukoretwo wikuo tuhingithio maundu macio na Ngai kwira andu a Naikuru muikare mwihariirie muno ati mweri icio 29 tugakorwo twi kuu gwakorwo gwi Saturday na makanitha mothe na atungatiri othe ma bishop ma reverend ma pastors deacon othe ni turamunyita ugeni mugoka tunyitanire muthenya ucio na ni ngakena na ngwire ni turetikia Ngai ati gwikinya hindi iria ni tugukorwo tugurite sound tondu sound iyo ya kiwanjari we ni wonaga sound icio ni ikombũrithagia goro muno na no turenda kinya hema no tukera andu matuteithire twambe tugie na sound na Ngai kena muno tondu kwina group tukoretwo twinayo na mundu wothe ungienda kuingira group-ini iyo ni gukuingiria ni gukunengere namba mundu wothe ungienda gutu support either wi group-ini kana nduri group-ini ona ni kuri mundu wi group-ini na ndari na hinya wa gu support no ni ara support muno na kuhoya koguo ngakiuga ni wega tuteithiririe tugure sound tondu ni tucangite 400,000 na ni turetikia Ngai tutigitie 2.1 2.1 na ciringi yaku imwe igire uguo ni igututeithiriria tuhote kugura sound andu aria mwi Kenya aria mwi nja ni ngenete na icio mucangite no tuguthie na mbere namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 mwitikire gugoka tunyitanire na ni ngakena muno na mwitikire tu ndamwihoya mungurithie sound Tau maundu ma mothe ndiraria he mwecimua wi hatinda akijirorera na ni araigua biu na kirori giikarite hau kiumbitwo ni mahuti kina sound ndanginengere riu eteririo muthenya wa campaign ciathira ningi gikome miaka igana miaka 5 riu ri majenzi aitu arata akwa aria mwendete Ngai aciari aitu ndamwihoya ndita prophet wanyu mwitikire kundeithiriria tondu tungiuga tukombore o kundu ri ni tuguthi tukore ni tunogire no twina macini citu ri ni tukuhota guthie kundu kuingi aithe ti hega kana muhuthire mbia ingi makiria iria cingigura maci ni namba niyo ya 0723 006 332 na ndukariganirwo ati mweri we nana mweri 10 mweri wa mugwanja mweri 19 mweri 18 niguo twina kibatithio kia andu othe ani turamunyita ugeni we utari mubatithie ona we wabatithirio kigwa we wabatithirio ugicoka ukiingira mehia-ini ringi wi karibu unjire na mbere gukunengere nigetha makuregister ati ni ugakorwo hamwe na ithui kibatithanio-ini Ngai amurathime na mwike maundu mega nitumwendete na mbe ona uyu ngihurira nayo ni unginyita nayo nio unginjira nguingirie gurubu nayo na ritwa riaku kuri uri na unjire nguingirie gurubu no gwikira ngugwikira eni na tugako kimwira namba ya prophet nitwikiraga hau screen-ini nigetha hagakorwo he huthu we gukorwo ukimioya ukimuhurira thimu o ndagika yothe ukumuhurira araugire ndugakihurage utuku ugakorwo ukiaraniria no ngimera ri no irarira ni taraga ngiaria rathimu atiga Ngai aheire mutumia mwega ri angikuragia nikio mundu arongera utuku thainya cio utuku akahurira thimu akanjira ndarota muthuri wakwa wetwo ni muthuri ungi ni mutumia ungi ri ndakiro uguo ngona tiga ndi prophet ma mundu tocio ma kinya ngarigo mundu uyu no ngaiga atiriri tukorwo hari uri ona kana eciria kengiririria ningi waikarakara ugiaga kuhurira ati boyfriend yake yuma na ya mutiga ta mugwanja nginya ngarigo Ngai ni ngaumirira ku naguo kwina mathina maingi riu tukuhoera aria mena cancer kana boyfriend ni ndike ngwira ndeiguagira maundu kinya mundu ni ona he ngindirika kinya kuria mutumia riu andu taya ri korona yo ngimuteithia the mundu ahurire thimu akandika message ga gucokia kwari thaa 6:30 akinjira ndimuteithie kuriha thimu ya mukopo mukopa ya mukopa
ona message yo ndienda mitharia ya ngakira uguo nge andu manjoyaga atia no tondu mundu ni mamenyerire mundu agia kaundu ndie gia kuria ngamutumira mwana cukuru ndeithia na ngirigire ngamuhe riu kiundu kiu ni kurugamia ndeyambire ukirugamia tondu no uture uteithagia kinya mikora ituite ina thina nona tondu wateithia mundu umwe ri athiaga akera andu angi ni ndeithanagia riu ugakora kinya tau thimu ino ndiri kindu andu angai ino ndiri kindu ino na niyo ya 0723 ani wa girigiri na mundu gwito Ruth mwena Chris na mundu gwito Edwin mumenye thimu ino ndiri kindu ngikira ngari maguta tau eno ngi urahuranie kinya ndariga uria ngumwira nima ni ndigwa thina wake akoretwo na mwana murwaru cukari ni aremo kugura ndawa irio ngairie irendekana ringi kinya ngariga ngumwira atia tondu na ni hinyirirekire biu ona Ngai witu no egukigua tha na Ngai amateithie muno mutikanguage undu na ndaremerero nima onawe we ni ui ndananyitirira andu aingi muno na ndikunyitagira tondu ni ngui no ni wega ona mundu akinyitiriro ri koragwo ni muaine na mundu hanini riu nduguka huduma ngicera kanitha we urenda guteithia urio nyumba nona riu ni undu tangihoteteka ni na tuthie karau riu karau kurathio the karau riu ni gucanga turacanga cia poster ya bana ni cirataruragirwo ni goods ciao cia aspirant witu wa DCP ri riu niona goods ciragituma utuko riu thaa ici turacanga cia gucokia poster icio na maundu maingi marathirira riu kou kuratuika ati hena micemanio irekwo nigetha andu mahurwo ndiu kana ni wonete video icio cige trend riu ndirona mundu gwitwo Gachagua ni arapostire na arauga riu nginya borithi ni ciratuika involved arafu riu gakirigwa atiriri ntukithurana na thayo kou tondu andu othe makihurite kou ramenya nginya guku Kiambu me karau thaa ici nginya atongoria othe turite kambi kuu ithuothe niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga no njage kwaria cia karau mũno tondũ niĩ ndimenyaga maũndũ maya ma siasa ũrĩa mathiaga na nyonaga Kenya rĩ ngakuoya gĩtĩ nĩ kũrumana ũngĩkorwo ũtarĩ mũrumani ndũkĩonaga ũngĩkorwo ndũrĩ goons ndũkĩonaga tondu mundu ethaga kaundu karege kumuhe ritwa no ni no njuge atiriri tuhoe Ngai muno tondu andu acio no mabangite kuiya nigetha na giti giki ni kihitire tondu nikio marenda kuonania Rigathi ndari na hinya nona koguo DCP ni kuhota no giti giki ri ni kibangire muno kuiyo nigetha muonanie Rigathi ndari na hinya ona hanini na tikwenda kwaria uhoro ucio to no kuririkana tukiaria uhoro wa muthende rio atwiraga ndagurire ni gikaio na andu makiaria uru ndikwenda kwaria no ni kwenda kwira andu aoro karau metigire kunyitirira mutongoria gwitwo Rigathi wa Gachagua na matikamuconore maumire na njira nene ni tu ni kuheanitwo mbia na andu acio mbia iria maraheo no ciao na andu acio maraheo mbia thithino ya andu angi makaheo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire na tondu cigiũkire ri mutirirega kuoya ciana citũ oyai no niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mawĩra ũrĩa Rigathi wa Gachagua arutĩte ma ndamuhoya mutigetigire kumuconora mutikamuconore ndamuthaitha nigetha mundu uyu ri ndakaonete na hinya none ta tuhotete kinya turi mucii nie no ndimwihoe tu mundu ucio aretwo ngotho mundu ucio aretwo ngotho ucio uratinda ngirwa ngane cukura ngaki Ngai ri gutire moyo wa gitongana wa cukura moyo ni umwe na Ngai niwe wambaranagia mundu ucio no mukore rucio kindu kia bata ucio aretwo cukura no nie nĩ ngwenda kuga ndikwenda kugweta maundu maingi tondu ndiura guthiaga Rigathi niyo ngimenya maundu ma siasa no re kura ciago nie ndiui no ndie ndamenya njua ithanduku ni rioka ndimenya kari kindu karitie kindu riu nie ndimenyaga uria guthiaga na gunci cia tumuri ndie kana kura maiyaga makoya ici makonoreria haha nie ndiui uria guthiaga no nĩ ngwenda kwira andu aitu atiriri metikire
matigaconore Rigathi wa Gachagua muthuri ucio ona kuhana ro uguo ri ni arutite wira munene na wira muritu muno muno koguo wega ni kumunyitirira na tondu wa Kenya ri haria Rigathi ari ri na wa Kenya haria turi ri turaihaniriirie muno kiria Rigathi arona na haria abatĩrĩtio nĩ Ngai akaigo haria gacumbĩrĩ iguru arageria gututhaitha gitwika mutiuke mukai no ni ndirakiona maundu macio riu kiroho-ini twi kuraihu muno na Rigathi nyumba iria Rigathi arakaya bururi ya gutuma bururi wihande ri ithuĩ na wa Kenya ithuĩ ta wa Kenya ri turonekana twi kundu kunene muno tutirona tutiri turaingira kioneki-ini wega nona no Rigathi ri ahothete moyo wake kahotha indo ciake yani Rigathi ni ahothete no tutirona nona na nikio ni ndiye ingiuga ate no Ngai tu aturirikane na atuiguire tha na ni no nyende karau Ngai ateithie tu tukahotana na Rigathi ndagaconoke na niguo matwarĩirwo maendeleo nginya thitima ciratonyio tuko na muthenya ni wega kwari uguo ngwiraga gikuo ni kiri hinya gutangiri gikuo tingironeka maundu macio na gikuo ni kiri hinya na nikio ona kwanyu ri kungikuo ri itura ri kinya mucio tari bara ngĩingĩra ngari ri ni thondekagwo na ona icingia kuingira nyingi ri ya mwiri ni thondekagirwo nigetha ikaingira gikuo ni kiri hinya wakio ona gikuo kia Jesu kiari na hinya to ni giatumire kinya andu angi magatonga mundu wendagia mbau mundu wendagia micumari iria Jesu ambago nayo riu no kinya giatongeire hau niguo ndirona andu makiuga ni ta andu angi marahoya MP wao akuge tondu atanga MP akuo maendeleo ni marare niguo marauga no Kenya bituko nyingi muno ati hata sisi tunaomba MP wetu akuve tondu wakua thitima cikaingĩrio na citire ciaingĩrio itura riu andu matigukiuraga ma MP nona tondu riri uteithio uyu ri ndurateithio tondu ni ubatie guteithio urateithio ukihenio egyo nderire andu aya atiriri andu aya ri matigetie miaka iri ri ni makahenia andu muno na maguciriria andu muno nigetha macoke ringi no gucoka kwao rurigi ruria tugukorwo twikirite ngingo ni mukanda wa gutuita koguo mamenye uguo turahenererio mukonio thitima ona ria gutari thitima murari okuo na ikorwo to mangikira ri kwina angi magoka mekire riu ri ni magithondekei tondu uguo kuri maingirie thitima ona cio andu ni mathondekerwo wothe ona menda guthondekerwo babu barabara ni thondekwo megithio ngerero ona ya thitima ni igerio kuu no mumenye mutikanaige ndiamwirire ino no njira imwe ya kuhenererio na ni njui muthenya umwe ri no mukaiga prophet Maina ni atwirite na to kuria horo karau ni bururi wothe kuria wothe murona mukihenio mwitikire tu ndamuthaitha na Ngai mwitikire tu ndamuthaitha na Ngai maundu ma murona magiko ni megutuikia gwati-ini munene muno ndio niki Ngai ateithie tu Rigathi nona Rigathi haria ri Rigathi hana riri hana ciara ici cia guoko ndona haha gatagati hena kiara kimwe kiraihu Rigathi haha nake Matiang'i haha Kalonzo haha Wangari Martha wa Karua haha nona haha hena gapu nene muno haha ona matie marakuhiriria Rigathi ona matie maramenya hinya uria Rigathi enaguo na matingikinya kuota nona hinya uria Rigathi enaguo na ngiaria uhoro wa hinya tondu Rigathi mbere Ngai ambite akamuhe ugi ungi atari naguo yani akamweruhiria kinya meciria agacoka akamuhe kibali na hinya wa gwika maundu riu ri tutie kuga iki nikio gutwika nikio gitungu nikio kinenei haya nao wa Kenya ri haria mari ri
ithuĩ Maina OTC na Castro rĩ twĩ haha na Kisi na Mũrũri twĩ haha nona tutiramenya ona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tutiramenya tondũ no niĩ ndĩrakĩona kĩroho-inĩ no ingĩingĩra kĩ mũndũ-inĩ rĩ no ngorwo ndĩ kũraihu mũno Rigathi harĩa rĩ rĩ ona Jubilee ndiũĩ kana ndĩrona ndĩrona kĩũndũ gĩkĩ no Ngai tu na Rigathi wa Gachagua ũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na niĩ ndĩrakĩmenya na niĩ ndĩ waho tondũ niĩ ndĩrakĩaria tondũ Ngai nĩ aranguũrĩria ithuĩ wa Kenya tũtirĩ tũrakuhĩrĩria ũndũ ũrĩa tũtirĩ tũraingĩra kĩoneki-inĩ twĩ hamwe na Rigathi no tũtirĩ tũraharũkana wega ũguo nona atĩ ndũngĩgarũrwo na mbia ũragarũrwo na mbia tondũ ũramenya Rigathi arauga atĩa gĩkĩ araria nona na rĩrĩa mwanengerwo mbia rĩ nĩ kuga ciugo cia Rigathi rĩ mũrageria kũmũgucia na gũkũ thĩ no harĩa arĩ ndangĩgucĩka ndangĩgucĩka no 2028 January nĩ mũkerira mũno tondũ gĩkĩ gĩthurano gĩkĩ nona rwĩmbo rũrũ Rigathi atũraga ainaga mandũ aitũ menyererai tũtikanerire na Rigathi ndakanaumĩre ta Uhuru Mũigai wa Kenyatta agatwĩra atĩrĩrĩ no ndamwĩraga koguo Matiang'i nĩ maingĩre hau Kalonzo nĩ maingĩre hau andũ au egwĩtwo Jeremiah Kioni nĩ maingĩre hau nĩ manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe Kimani wa Matangi na Gavana Kahiga othe maingĩre hau ona maikare thĩ mũndũ aikare nyũmba gwake ũguo kana metane mũcemanio meyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ harĩa arĩ na harĩa tũrĩ rĩ nĩ tũrona ta tũratindĩka kĩoneki gĩake kana nĩ kũgũithia tũragũithia tondũ kwĩna andũ maratua me hamwe na Rigathi wa Gachagua no nĩ kũgũithia maragũithia kĩoneki na ithuĩ na gũkũ rungu wa Kenya rĩ no Ngai aiguire tha tondũ gĩkĩ gĩa 2027 gĩkĩ nĩ mũkaugaga nĩ twerĩtwo nĩ Rigathi kaba rĩu ndĩraria ngĩteithio nĩ roho wa Ngai gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩkinye rĩu twĩrĩ 2026 mweri 2 wa mũgwanja twĩmenyererei January 2028 January tũtikauna narĩ korwo nĩ tuoĩ tũgatũnga maũndũ maritũ mũno nĩ maritũ na mbara ĩrĩa ĩkuo rĩ mbara nĩ nene na mbara ĩno reke ngwĩre Castro andũ aya nĩ makaia gĩkĩ gĩthurano na niĩ ngũmũcokerera o rĩngĩ maũndũ marĩa mũreka na mũndũ ũyũ mũraga gũthikĩrĩria mũtongoria wanyu na maũndũ marĩa aramwĩra mũndũ kinya Rigathi aretho kinya nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ kinya Mombatha na kũrĩa kũngĩ nĩwona kinya ona hena andũ wari angĩ mamuonire gwakwa marokĩte kinya kũrĩ ni maranjĩra nĩ marenda kuona Rigathi tondũ andũ arĩa maramera nĩ mekũmatwara rĩ marahana tarĩ biacara maramahũra niĩ ndĩramera mũtikaheane kĩndũ tondũ niĩ ndindaigua Rigathi agĩtia mbia tũrĩa tũrĩaria na Rigathi rĩ nĩ ndĩmũhutĩrio ũndũ ũrĩkũ tondũ nĩ waria na marenda gwĩkĩrwo ngobia cia DCP nĩwona ona ti mbia marenda kũheo o nĩ merũgamĩtie na maũndũ mao na niĩ ndingĩmahenia nĩ ngũmatwara niĩ njoe mbia ciao na niĩ ndirũgamaga na niĩ tini mwene DCP nĩwona kaba kũmũtwara harĩa nĩgetha ndakanahĩngĩke nĩgetha ona ni Ngai ndakanume kana hane ta ndendia bũrũri gũthiĩ ndĩmetie 500 ona merĩ ũheo rĩ nĩ mbia no ndineka kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire koguo na andũ arĩa marahenania na kũu makamwĩtia mbia atĩ angĩ nĩ kũrĩa mararĩa makamũhenia tondũ andũ acio nĩ mahenetio mũno no niĩ ndindaigua Rigathi na maũndũ marĩkũ ona mũndũ no etio nĩ wa DCP na twa DCP koguo niĩ njuge Rigathi aretho nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ biũ ma na ithuĩ ma nĩ kũgũrwo tũragũrwo Ngai atũteithie ma na tũiguĩre tha hihi tarĩngĩ nĩ atĩ andũ magĩbatiĩ gũgĩka nĩgetha gwagĩbangwo kũiywo gũtikaiyĩke wauga kura nĩ cikaiywo hihi mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha citikanakĩiywo rĩu haha rĩ no wĩroho ndangĩgiria kura ciyo niĩ ndĩraria maũndũ ma kĩroho roho ndangĩgiria kura ciyo tũngĩhoya Ngai acigitĩre Ngai no agitĩre tũngĩhoya nĩwona na kĩo ndakwĩra maũndũ ma kĩroho rĩ nĩ tofauti ta rĩu rĩ Rigathi nĩoĩ ũrĩa mũndũ ahotaga nĩoĩ kura ũrĩa ciyagwo koguo rĩ Ngai ũyũ ũhete kĩbari ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ na githĩ tiyo kũmenya marima marĩa kũhinga nĩgetha itikaiywo haya no ahote kũhinga wika
ndangĩhota abatara Matiang'i Kalonzo no ũcio ũngĩ Maina wa Kamanda yathire kũ ũguo acio angĩ maraiga nĩ makaiya gĩthurano magacoka rĩ marauga ũguo tondũ nĩ moĩ ũrĩa mekaga nona nake Rigathĩ rĩ nĩ oĩ ũrĩa gũthiaga koguo niĩ no njaririe makĩroho njĩra Rigathĩ na haha nĩ wega ũguo wa gweta njũrie Rigathĩ atĩrĩrĩ na Rigathĩ haha rĩrĩa Ngai arĩndeithia tuonane nĩ ngakũria na nĩ ndĩratũmwo nĩ akũrinũ aingĩ mũno arĩa maringĩrĩirio gũthiĩ State House na matiendaga no nĩ tondũ wa mathĩna nĩ mathire no matirĩ kũu aingĩ marandũma njũrie Rigathĩ atĩrĩrĩ tondũ mathiĩ kuo nĩ metagio kĩbandĩ rĩ na gĩkamũrĩkithio kamacini na kamacini kau gakarĩra rĩ kamũrĩkaga kĩbandĩ mĩena yerĩ na mwena ũyũ ũngĩ ũgacoka ũgathiĩ handũ hangĩ ũkaihũria rĩu maranjũragia atĩrĩrĩ kwaga gũkorwo nĩ twathuranire tũtekũmenya rĩu niĩ ndiũĩ rĩu kĩũria ta kĩu no Rigathĩ ũngĩhota gũcokia haha ti haroho hau ti roho no nĩramenya no nginya gĩscanwo nĩgetha marore kana nĩ original ũkĩingĩra State House atĩrĩrĩ ona kũnyita kĩbandĩ original no ũkĩrigwo kaĩ na gũkũ bara ona thigari imenyaga nakĩ wamanengere photocopy magĩkwĩraga no rĩu maranjũria twaga gũkorwo nĩ twathuranire na tũtira Ngai warĩa marĩ muoyo akũrinũ aitũ kaĩ no tũgĩkorwo tũheanĩte kura nyingĩ na gũtuĩka matiakĩrĩ aingĩ tũkĩrĩ makĩria ya milioni 3 ĩni na nĩ chairman wa arĩa matathiaga State House rĩu niĩ ndongoragia akũrinũ 800 arĩa matathire arĩa matathire ũcio ũngĩ agatongoria milioni 2 na ngiri 900 nao nĩ agae twĩ ikundi 4 kwĩ gĩkundi kĩretwo Isiraeli kwĩ gĩkundi gĩtagwo Gĩcaca rĩu twĩ ikundi 4 no niĩ nĩ ndĩ na andũ aingĩ 800 ĩni na mũkĩrĩ milioni 3 nĩ 3 hau ũguo ũngĩkĩgaya rĩ ndĩ na 800 rĩ ngiri 800 ĩni okay rĩu aya angĩ magaya no ũguo rĩ rĩu na arĩa angĩ rĩu matakĩrĩ kura matamenyanagia kũrĩa marĩ rĩ nĩ niĩ ndĩ na arĩa aingĩ tũtarĩte kinya ciana citũ rĩu gĩkĩeheria ciana 500 rĩ rĩu ndũkona raini nĩ kiria rĩu we nĩwe meraga rĩu tũkorora ĩno ĩni akũrinũ arĩa matathiaga kũu nĩ niĩ ndĩmeraga rĩu marakĩenda kuona Gachagua ĩni tio marenda kuona Rigathĩ mamwĩre atĩrĩrĩ kana nĩ mathuranire kana matiathuranire na okorwo nĩ mathuranire rĩ magĩrĩirwo gwĩka atĩa Gachagua message tokorwo nĩo marathurana karauna tũtira Rigathĩ tũteithie Rigathĩ twĩre ũhoro ũyũ gũtigakorwo kura ici kũratuĩka atĩ nĩ moĩ kũrĩa ikauma rĩ gũtigakorwo nĩ kura cia akũrinũ ciaingĩria mũndũ Ngai mwathani ciĩ 800 rĩ ona mangĩgaya nuthu moye kuota wambe ũmenye kũrĩa akũrinũ arĩa marĩ kuo marĩ aingĩ mũno rĩu no nginya tũrore hau no nginya tũrore hau no wakwa 800 marĩ oho acio me sawa na ibandĩ ciao ona kwĩna angĩ marenda kũninjoini agũkũ mwena ũyũ ũngĩ ĩni ndahota gũkorwo na kĩndũ hakuhĩ milioni 2 hau ai hau nĩ hega akũrinũ mũtungatĩri tondũ tũtigũgĩikara mũno nĩ wakĩona mũthĩ tũkĩrĩ nja mũthĩ tũtirĩ studio igũrũ rĩrauga atĩa kana wĩna kiugo gitũ nĩ ũrĩa kũnyitanire ũmũthĩ nĩkĩo twĩ haha tũthiĩte mũno tuthiũrũrũkĩte matinda tũkiuga mũhiki witũ tu wa magendo na gũkũ tũkĩrĩkia rwĩmbo imwe wa magendo ũyũ bũrũri twathiũrũrũka ũmũthĩ rwĩmbo rĩrĩa tũinĩte ma na ngari kũnyithio maguta gũthiũrũrũka no Ngai nĩegũtũiguĩra tha we Ngai wone wĩra ũratũruta na maũndũ marĩa twekwo mwatha Ngai atũrore na rito rĩa tha Ngai atũiguĩre tha nĩ indo ici Kiss gatindaga gagĩkĩra ndũgĩikara ũtonete gagĩkĩra kĩndũ Kiss karĩo wĩra haya tũkĩingĩre kĩrĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai
nigetha tuone andu aria managikoro makiuragana tuone kinya mundu gwitwo Abimeleku uria oragire andu ao kitambu Abimeleku ni Athamaki mwanzo kenda kiambiriria kenda cigana ithano ĩni nigetha tumenye bururi uyu uria wikaire na twendane muno uria wothe kuri na ni njui Ngai ni agutuhotanira na nie he undu makagia ta riu ukoraga atongoria ngane mari kiroho kio gitumaga andu mamenane tuhu ta riu ni ngikorwo na andu atutamu na tutirwaga na tutirumanaga na turianagira gukona ni muikarire thina kogi mutirarwa mutirena na uru haya kwina andu kinyogi ekirite ngobia ya unda na ni kuria ndi nie ngoragwa gatagati-ini uguo na no muraria na mukaguranira ranji riu ndigagwo atiri gwakinya kuria atongoria ri kinya wakora akwiranganie hau ri ndigoka no Ngai arotuiguira tha na rucio andu a banana na mwe twina mathiko kuria Rang'ata kuhurukia mutumia uria witagwo wa Mungai tukamuhurukia muthenya wa rucio Friday kuria Rang'ata ndamunyita ugeni kuria twakinyitanira mutumia turatite muno na ni ngwihoya mundu gwito Governor Kimani wa Matangi ateithiririe family yo tondu ni family ikoretwo rituhirwo ni maundu muno na aria angi mangihota guteithiriria ni tondu mutumia ucio akihuruka akoretwo na mwana wake arakoretwo na akiahuruka mwanake arakoretwo ena thina wa meciria ningi twaikarakara mwanake wake uria mukuru nake arwarite kiundu tangihota gutariria koguo ni andu marabatara support na aria angi othe mangiuka sawa aria marugamite aria mararugama inyuothe mwi karibu kou na eni mugoka na eni ndugagiuka tugathie ayothe gutie mundu tagakorwo kou kabisa tugithie tuigue haya kiambiririe kenda kamuhari ga gatano naguo horo uyu ni wa ma ati thakame yanyu ri oyo nyene mioyo yanyu ni ndiri miuranagia thoma wega ni ndiri miuranagia we nayo thoma ri mutakinyiriti takina ngofu takimiru tagikirinyaga ni ndi miuranagia sokera ringi naguo ohoro uyu ni wa ma ati thakame yanyu ri thakame oyo nyene mioyo yanyu iyo nyene mioyo itu iria itito riu iria andu marathi makiuraganaga aria maraiga ati angari gathe wa Gachagua we ni ugwitikia tuguikia thi mundu raguikia thiini ni muragani njera wirorere njera-ini citu wone uria andu mundu kinye njera arauga nie korwo ni ndoi ni ngakinya haha ndingiekire giko kiu mundu uraguikia njera na nduhititie ri na angi makionaga tario mekinyetie hau ri thikiriria mandiko uigora marakwira thoma ringi naguo ohoro uyu ni wa ma ati thakame yanyu ri oyo nyene mioyo yanyu thoma inya no riri mutikanaarianire nyama hamwe na muoyo wacio naguo uguo ni ta kuga thakame yacio naguo ohoro uyu ni wa ma ati thakame yanyu ri oyo nyene mioyo yanyu ni ndimiuranagia ngamiuria hari nyamu ona iriku ona hari andu muoyo wa mundu ri ndiriuragia wa mundu o mundu hari muru wa yawe hari mundu wa yawe okay niwe thakame ya mundu we niwe uriuragio o mundu thakame ya andu acio koguo nie ndikorio thakame yaku nawe ndukorio yakwa no ingikugera ngero ri thakame yo igutura ikuriragira koguo ni kuga atiriri riria waita mundu thakame ri thakame yo igutura icayaga na rikiro na bururi witu urituhite muno na andu makona tari o thirikari yuraganaga na andu makona tari o thirikari ireka maundu macio no tungicoka maundu-ini ma kiroho ri ona tucoke maundu-ini ma kibururi turore bururi guo mwene ri ni andu aingi muno maroragana
Niguo turona o muthenya andu ni moragirwo mundu ni oragire kiria mundu ni oragire mutumia mundu ni oragire ithe ni amuringana ithanwa no thakame yo yaitika niri na mwene na mwene yo ni Ngai koguo ri ni ukorio thakame iyo mundu o wothe uria ugaita thakame ya mundu ri no muhaka thakame yake itwo ni mundu onayo okay koguo wajita thakame we wi muthigari wona mwanake haria arendia mask wa muratha wa muraga to ni urenda munene waku one ni uraruta wira na ni uramuteithia na kuongere mucara na ari angi mongererwo ndeve no Ngai akauga atiriri na hamuthikiririe hata muru comment sikiza hii na usome hapo wakati unasema watu wapigwe risasi sikiza mkiwa na baba yako thakame ino ri we uitaga ri Ngai ni akoria waitire thakame yo ni undu wa gitumi kiriku kuri uitaga ni getha ongererwo mucara kuri uitaga uraga kinya muru wa nyina ni undu wa mugunda kuri mundu aingatire andu ao kana kingata mutumia wa ndigwa ni getha ndakagie na igai ria muthuriwe mutumia ucio athindikira na kou akua kinya we ni ukorio maundu mariku tondu we ni wa sababiza mutumia ucio tondu kurwa na ikarire hauri ahandage thukuma ri akendia tutunguru twake hauri akendia igwa ciake hauri ni egwiturira muoyo no wiri tondu wina hinya ri wa muthindikania wa mutindikiriria kona-ini watigirira ni akua nigetha woe igai riu no ni atiriri thakame yo ni ukorio Abimeleku oragithirie andu ao no ni atiri andu 70 no ni atiriri mandiko makauga atiriri thakame yo aitire ni akorio na nikio kuona kinya Daudi ni mahitanagia na Ngai ona Ngai Daudi akienda gwakira Ngai kigongona Ngai akarega moko ma Daudi waka kigongona kamwira moko maku ni maitete thakame tondu Ngai ni athuire mundu wothe uitaga thakame koguo ri thirikari ira twinayo ni itu na rithu twamithurire na ithuĩ tutingiota kumigarura tiga Ngai no korwo ni itete thakame ri meite-ini na matari ite-ini ri no makorio thakame riku no makorio thakame yo ona mwahinyiriria andu ri aria marakwira thibitari maga ndawa ri aria rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno nona rĩu kinya nĩ gwĩkĩrĩtwo nyamu ingĩ kamera ingĩ rĩu urathi uguo ukaigwa ri watumirwo ka message ni wa promptwo riu mama tutiramenya tukurora naku no tutikomaka tweterire mutongoria witu arie mutongoria wa ruriri arie gitungati ni ugutwira nie ni wethikagiriria no korwo ndi mukarijini ri ingirathigiriria mukarijini korwo ndi munjaruo ri ingirathigiriria munjaruo no nie ri tikwenda gwakwa nyumba gikuyu-ini riu nie no thikiririe rigathwa gacagua uria kuga rigathi ahuro go ekuhuro ndi hau no ndi wa one term na ndi wa two term rigathi ahuro nie ndi hau twahota nie ndi hau tungikahoto ndie wa two term na ndi one term tungikahoto nie tukahoto ngethikagiriria riga tondu ucio niwe mutongoria wakwa niwena ini niwe na menya thaici wahuro faidi ni NTSA cirathi kwa Kiporech okiritwa ndi mwire rigathi ndi ari roho no na rigathi ndaragia kaundu aka kumira na ndi mwiraga rigathi na kiundu kia Ngai no akenya aria matari matoi maundu ma kiroho ri matingimenya matiramenya kire githiini wake na nikio Ngai amurahuririe andu na ku kaundu gagikika na ku uguo tumaundu tothe ni areka atia ni aramenya tondu ena kibali nena roho wa Ngai undu ucio ni arawaririe na mani maundu maya ri no marandaigaga ni tukahinyiririo muno nona riu tiga Ngai atuhete ehundu itu ugwitwo rigathi wa gacagua ri yeto kuga atia no ni tondu kire mutungatiri ndikuga one term na ndikuga two term no ndi kuri atongoria aria maragia uguo ndiraria ati mundu wothe uria ugaita thakame ya mundu ri no muhaka thakame yake eitwo ni mundu onayo okay
ndigaitwo ni nyamu kuria thirikari ingigoka igatuma nawe uguo wekire uthie njera igatuma uguo wekire woho maica koguo ri kageri karia ugeranaga noko kagero nako na mandiko maugaga kiria uhandaga nokio geka atia nokio kagetha eni na akarikiriria hau ithathatũ akauga ni gũkorwo Ngai ombire mũndũ ũtarĩ ta mũhianĩre wake we mwene. Yes, koguo ũroraga Ngai rĩu mwimenyerere maũndũ marĩa mũreka ti mega. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 15. Athamaki wa mbere 15 twambĩrĩrie cigana 29 ikauga atĩrĩrĩ mwĩroreri na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ atuĩka mũthamaki oro ũguo rĩ thoma mũgunyi akĩũraga andũ othe angĩrĩria atuĩka aingĩra ũguo aiga Biblia tukiweka Biblia chini mtajua mimi ni nani. Tukiweka Biblia chini mariko maraigathe na gũgĩkinya atĩrĩ koguo nĩ gũkinyaga koguo rĩ ria tũmũinagira rwĩmbo rĩ ihinda rĩtiarĩ ikinyu ihinda rĩu rĩarĩ rĩa kuga ngemi no rĩu rĩ rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩa kĩeha nake nĩ gũkena arakena no nake rĩ kwĩna ihinda rĩroka oro na ihenya mũno nake rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kĩeha nĩwona rĩu thoma na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ atuĩka mũthamaki oro ũguo atuĩka mũthamaki o ũguo akĩona nĩ ndaiganĩra indo ciothe nĩ ciakwa na niĩ ndĩna mbia na niĩ ndĩna njeci gũtirĩ mũndũ wĩna hinya kũngĩra rĩu ngwĩka ũrĩa ngwenda kinya nĩ ariganĩrwo aingĩra akĩriganĩrwo nĩ Ngai wamũheire gĩtĩ kĩu akĩũraga andũ othe a nyũmba ya Jeroboamu akĩũraga andũ othe a nyũmba ya Jeroboamu na ndaigana gũtigĩria Jeroboamu mũndũ ona ũmwe muoyo amaninire o kũmanina biũ o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ ũrĩa aririe na ndungata yake Ahija Mũshiloni. Koguo nĩ kwarathĩtwo ũhoro nĩ warathĩtwo na nĩ ndiakĩrathĩte 2022 na 2021 andũ aya niĩ ndĩraria ũhoro wa aya tũrorotete haha aya rĩ ndamwĩrire aya magatũgera ngero aya nĩ magatũita thakame aya nĩ magatũhinyĩrĩria koguo maũndũ mothe mekĩkaga rĩ nĩ maũndũ marĩa mambĩte kũrathwo no rĩu rĩ aya moragagwo rĩ ona rĩngĩ maiguĩte ũrathi ũcio rĩ matioire ikinya ya kũhingithia ũru ũrĩkũ na nĩkĩo Ngai aragia nĩgetha tũhingithie maũru mothe nĩ ũndũ wa mehia ma Jeroboamu marĩa ehirie we mwene na tondũ wamo agĩtũma Isiraeli onao mehie ona ũmaramari wa ũrĩa athirĩkirie Jehova Ngai wa Isiraeli akĩmũrakaria. Nĩ nĩkĩ ekire Jeroboamu nĩgetha ũragĩrwo andũ ake othe Jeroboamu ũrĩa kidogo ndĩna kahoma hanini Jeroboamu ũrĩa wa Nebati maĩtanirie na Jehova hĩndĩ ĩrĩa ombĩire Isiraeli Ngai njũru mambĩho yage nĩ ya mĩhianano nĩyo mahoi ombire Ngai ya mũhianano nĩgetha ĩhoyagwo nĩ Isiraeli nake Ngai akĩheana ũnabii andũ acio gũtirĩ hĩndĩ matakoragwo koguo ithuĩ na ithuĩ no gũkorwo kwĩ ũnabii warĩtio atĩ mũgĩkaingĩra haha ũyũ angĩgaikarĩra haha tũgakorwo na kũhinyĩrĩrio nĩ tũkoragwo na rĩu ona kũngĩcokwo rĩngĩ andũ aya nĩ makagera andũ aingĩ mũno ngero gũkĩra arĩa mekuo na Gen Z aitũ nĩ makona thĩna mũnene mũno nĩ ngũmera Gen Z thikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua onokorwo imũ Gen Z na ndũraigua rũthiomi rũrũ thikĩrĩria mũthuri ũcio tondũ no ũngĩhota kũmũgitĩra na niĩ ndirona mũtongoria ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩhota kũrũgama na maũndũ maya rĩu rĩ Jeroboamu rĩ ombĩire Isiraeli Ngai ya mũhianano ũmũthĩ rĩ nĩ tũmbĩirwo Ngai waga kuga ũrĩa Ngai ĩyo ĩrenda ũkagĩrwo harĩa ũrĩ anake maranyitwo mĩgwate tondũ matiraria wega wa Ngai ĩyo koguo okorwo nĩ ũkwenda ũtũre rĩ na wendo mũno no gĩe thayũ rĩ no kinya ũhoe Ngai ĩyo ya mũthamaki ũgwĩtwo Jeroboamu nĩwona
riu ri no kinya umihoe no meinamirire no kinya uinamirire ngai ino igwito maundu maya mareka reke tituthie kumagweta nona na wagwika maundu mau DCI agagukora koguo ri ngai nowe ungituhonokia thina-ini uria twi thiini waguo tondu kwina thina na ni kuritu muno no ni turehoka ngai tondu ni agututeithia amen unabii wa ngai ubuatago amen thoma wangi haya ndiwe kana ni mukorora space iyo agikorwo ni space na matha ni matha sawa haya tugakiuga atiriri tuma ha tugukinyite cigana tuguthomaga kiria twendikire tuguthomaga 29 haya twathoma 29 na twathoma 30 twi 31 na riri cieko iria ingi cia Nadabu ona maundu mothe maria ekire ri anga matiandikitwo ibuku-ini ria maundu ma ihinda ria athamaki a Isiraeli koguo kwi maundu mekikire nginya matandikitwo thie thiini wa athamaki wa keri 10:11 athamaki wa keri 10:11 mandiko makauga atiriri nake agikira Abishai atiriri Asuriata magigia hinyari mageria hinyari nake agikira Abishai atiriri Asuriata mageria hinyari ugiuke undeithie no ciana cia Amoni cia gukiria hinyari niguka guteithie haya umiriria muno tuhurane ta arumeki ni undu wa andu aitu ona undu wa matura maria ma Ngai witu nake Jehova aroeka o ta uria ekuona kwagiriire tondu ucio uhurane ta arumeki hau ni hari gathe wa Gacagua tondu ucio ri Joabu ona andu aria mari hamwe nake magithengerera ita-ini makahurane na Asuriata nao Asuriata makimorira na riri hindi iria ciana cia Amoni cionire ati Asuriata mekura ri ona cio ikiurira Abishai igitonya itura riacio thutha wa uguo Joabu agikihunduka oimite hari ciana cia Amoni agikinya Jerusalemu na riri hindi iria Asuriata monire ati megotorio ni Isiraeli ri magicokanirira othe hamwe nake Hadadezeri akirekania akigirithia Asuriata aria mari murimo uria ungi wa rui rwa Farati nao magigiuka magikinya Helamu me hamwe na Shobaku munene wa ita ya Hadazeri amatongoretie ona kinya hau hau hakwerekania ri na kurugama tarumekiri ni kugia no camba koguo bururi ni urabatara andu njamba na ni metana ndatorio ke undeithie ndateithio ka undeithie koguo ri thina uria twinaguo ri ni turegete Castro ria wi bara-ini ri huragira ruhi mwena uria no ria turaria ri tukaria hamwe ni guthekia ndiraguthekia ngakuonia uria ngwendete no aya ri ni meranite nie ngigatorio ri ukandeithiriria nawe ngigatorio ri ni ngaguteithiriria tondu kire maruaga nakio maruaga na thu imwe thu yao yari imwe no mari aingi nona ni tondu ni kwihitiro mehitiiro kinya gutunyo mothamaki nona ona gutunyo kinya mabururi no makigia na kiriko riu bururi witu nigetha tutorie ri no kinya tugie na kiriko na tuikare tandu a Ngai tuikare tandu metigirite Ngai na kuhoera atongoria othe amiena yothe na kuhoera wa Kenya na maundu maria mari kuo no ndorio ni mahoya we no utorio ni mahoya uria ni akuririkane na ni nguririkane uria ni andirikane ona ithu turia tungatirire kurio rimwe tukoragwo ni maundu ukaigua ngoro ni ekatia ni ainama ukaigua ndu wacoka thi kana ukaigua kiundu ona ithu nitukuagiro ona ithu niturwaraga ona ithu tutungaga maundu maritu no tungikara Ngai-ini ri Ngai ni ari tuhotanagira na gatuika maundu mega njuge Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega na njuge ni ndimwendete namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 njuge ni ndimwendete muno na mwitikire tuda muthaitha gutuhe support ya kugura sound ya guthiururuka bururi uyu tukihoyaga na ni turetikia Ngai ni gututongoria ndakora ni tucangite 400
tuteithiririe wa 1,000 wa 2,000 wa 10,000 na nĩ nyonete wendo mũnene ũrĩa mũrũgamĩte naguo na ithuĩ o hamwe na mahoya na indo cianyu. Ngai amũrathime na kimwike maundu mega. Asante. Amen. Tumucokerie ngatho o ringi inyuĩ muthiaga na mbere na kurorera tabarĩra ici, na niĩ ngũhoyaga o ringi angĩkorwo werorera video ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ ra subscribe, ngakoya subscribe na uhinye notification bell nĩgetha tuki-upload video ugakorwo wĩ wa mbere. Na kwĩrorera nĩ wega ngũmenyithie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wambui Media Hub, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Jeffasi wa TV, tuma na mũndũ ũgwĩtwo njugire ngweterera ũguo media tuma na ũngĩ no ũngĩ tuma nake tuma na kũrĩa guothe werorera ũrĩ tũgũcokerie ngatho mũno na nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana. Niĩ ngetwo Timo Castro.